kurumirira wagi wa mai ituraini ria Gatamayo Lari kaunti-ini ya Kiambu riu aikari ni monganite na guthondeka miberethi ya tabarira ya mai ya nduriri na iria ikoretwo iturikite na gucungiriria thina wa mai. Kuringana na aikari aya, kwa ihinda ria ciumia igiri matikoretwo makiamukira mai ona thengia ya tabarira ino gukorwo ihuthirite makiria ma ngiri 400. Uria thirikari kuria kungi ndirona makinyitana magateithia tariu na guku nyini turonia bunge othe kana mwangi wa iria manyitanite na makaruta wira na makoiga no muhaka raia ya wenywe mai guku gwitu tiga mubunge ucio ndagwetwo gwitwo Mburu wa Kahangara na Waititu tondu nao marakiricaina na muthamaki reke njuge aya ngigutiri uraturumbuia. Oho aikari aya ni matetetie thirikari ya kaunti ni kugondera hari kurikiria tabarira ino makiuga uyu ni wanangi wa kigina kia muingi. Raia roragwo muno tondu wira uyu hatiri handu thirikari ihucikite wira uyu ni raia irutire ikerutira wira muritu muno gutura guku atumia akuru makua kagoto athuri akuru matugutaga guku. Ona kuhana uguo aikari aya ni mogoritie thirikari ya kaunti gukuruhanagia mawoni ma muingi riria irambiriria tabarira o yothe. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Wangui wa Gathogo.